Oregene gatho nyingi muno mwiroreri wa Inooro TV ne undu wa guikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ no ya kimuri o tugithiaga ũguo tukithathaũraga ndumiriri ya president yaira haria arahotire kwariria andu state of the nation kukimera maundu maria thirikari ya Jubilee ikite maundu maria itanyite guthie ikirikagiriria ona andu magithiaga ũguo githurano gikuhagiriria na ndiritu ni kurarehwo he andu aingi muno maratwariria na njira ya SMS, njira ya Twitter, aria angi maitwaragiria Facebook, aria angi ona makihuraga thimu kuria kama tangio kanya ona o maikie mugambo wao hau mauge uria maukienda na twina twambe turoe mawoni ma andu na tweets ya aria makoretwo makiaraniria na ithuĩ twina Shiro wa Iva na Shiro wa Iva kauga ati misara kunyihanyihio akauga ati hapo alifanya poa 100%. arona we misara uria iranyihanyirio na nitoko tukiheria horo ucio atone wakati gucoka nayo misara yo no iranyihirio tugacoka tugathie kwi uria ndego kuwete ati thirikari njega ithondekagwo ni kiama kiega na Mheshimiwa Njoroge nake ni acokire uga ati cukuru nyingi ni itambeirio hinya wa thitima ona wikorwo turakirwo ati laptops yakire cia solar na tugoka he mundu aletwa atia ni Derito Junior Justus Derito Junior arauga ati dramakire muno ati 50% ya budget irehaga 2% ya muingi wothe wa Kenya ati tukwenda mahoya waja kandika na sio na maradama ni maradama kana maradama koje kimuri kiega no njuria wa kirikiuria ke akoragwo ari mubango uriku na thirikari tondu barabara thitimai andu maenda kuria ati nikiuragia thirikari mwena uriku okorwo wira uriku ni Mikae Waimura Kamara Daba kanowe ati kimuri mukoragwo mwena mubango mwega mwena okay na ni maraikena makauga tukinyire o hau riu nie nawe tukinyire riu o hau Jojo arauga ati anake Jojo nake akauga meaning well, saying the right things nego ekumia kimuri akauga ati we are meaning well, we are saying the right things, seeming to mean well. Is that a naive gestures? Akauga ati marenda leadership otoreto kwetu tukiuga ati hena ni kuri atongoria na ni kuri ateti koguo andu marenda atongoria Shiro wa Mama nake no ocio akauga ati until the TJRC report ginya riria TJRC report eka implementwo tukona maundu ma insecurity tondu o mundu wothe arenda guthie kuhahamiria indo scramble for resources na twina mundu gwitwo Nyamuwaruwe akauga ati it is obvious the Senator Njoroge is working for Gideon Moi against William Ruto. Kibu turauga ni aria marerorera mundu raiga kimurekia o muthe gikuo muno ateira ni muracukaga na riri ona wabiti akoiga ati tabarira ni njega muno na tugithie na mbere Crown maundu uria magirire Crown Murigi nake mitambo-ini MCA Joe Modia Gabriel Jojo na Geige na Nyamuwaruwe na tugukorwo tugithie na mbere Joan Shi Kegwa arauga ati thika yothe no kimuri marerorera na Dangote Kena nake akauga ati ona meroreire muno no tondu ni maenda kuigwa maundu maya thirikari irathie oguo ikiheanaga ri ni mariku macio ikite ikiuga mekite na ndenda tunyitire riu tuthie kaundu gakoretwo kena andu aiki muno na Senator ni akorwo agweta kaundu kandu getitwo corruption ke tuigwa uria munene wa bururi araugire uhoro wigie ungumania. Today we have 90 special prosecutors for economic crimes in the judiciary. And the Chief Justice has established a special anti-corruption and economic crimes division of the High Court and has appointed 13 special magistrates to deal with anti-corruption and economic crime cases.
We have established institutions that give us the capability to trace and recover money and assets globally which have been stolen from the public. These include the Asset Recovery Agency, the Financial Reporting Center, and the new Investigations Department at the Kenya Revenue Authority, where I am pleased to report that successes are being reported. Ocio niguo uhoro uria araheanire wa ungumania na arauga ati niguthiete o wega aria makinyite bururi uyu ukoretwo ukirwa na thirikari ya Jubilee ne koretwo ikirwa na ungumania kauga ati there has been the success in all this now na tugithiaga na mbere bwana Nderitu wabisi ya mundu gwitwo His Excellency Deputy President na no marerorera na ni mauga ati Senator Njoroge is working on creating a strong buffer against Deputy President William Ruto. No marako irorero nao na nĩ gatumere nao makira muthamaki no twende onake oke Kimuri hivi karibuni ne ukoro ikarite haha no gwete hau tondu ne makigweta uguo kaundu etukire ngwenda kuga atiriri ungenda tori na bara na deputy ungenda kuruta muigwa utagwo muigwa na mahira na thakame ungitiga kimwe giakio ni ukuona thina muru muno nirona umuthi uyu ona ngathiti umuthi uyu nguthomaga umuthi ndona Kabura ira marare igotini ni undu wa 791 million na digwiciria Kabura he kundu angiahotire kuhitha 791 million thirikari yage kuona kuri ire ucio ni wira wa kuhura mai na ndiri na niho ngwenda kwira president no muhaka mbeca ici ciothe irathondekwo iheanagwo iheo ma experts macio mokite ungiaga hindi ciothe rä reka investigation ungiaga kunyita nyina wa wici gutirĩ kũndũ ũrathiĩ atiriri maiko tutanauma hau kambuni iria tuoni iria ciarĩ ũici-inĩ ũcio nĩ kũmũikaraga kwĩtagwo Senate na bunge mwarĩ beneficiaries cia mbeca icio cia NYS ona kũratũkona tukora nĩ makĩria mahiũ na Kenya mbe gwete mũndũ gwĩtwo Waihũra tũkĩarĩhũra 791 tondũ tũtige kũhahatĩria tũtigathiĩ tũte mbeca na to ũguo mbeca ikaiywo na ũrakora andũ acio nĩo mararũgama MCAs nĩo mararũgama magavana nĩo mararũgama bunge Kenya mbe beneficiaries cia mbeca cia NYS Kenya mbe gwete atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Waihũra mbeca cia NYS individuals nĩ magwetirwo na nĩ wĩira waheanirwo wĩira mũtheru tathikĩrĩria wa mbere nĩ kwagwetirwo mũndũ gwĩtwo Faruku Faruku nĩ PA wa mũndũ gwĩtwo William Ruto na noe na noe mauga nĩ marakuona Faruku rĩ Faruku ti PA wa president nĩ PA wa deputy president ũrĩa hapenete gũkorwo rĩrĩ andũ acio nĩ tũkũmeta haha no rĩrĩ nĩguo tũtigakorwo tũkĩarĩrĩria andũ matangĩhota gũka haha no he undu umwe kwenda kwira senator undu umwe tu senator tondu ni mugikuyu ni oya tiriri mugikuyu aigire mwana hura wa gicokio na no riu aya thina uria mena guo ri marahura mwana mamuroretie kiria bururi ugithinaga ndokie na mwicire bururi ugithinaga maiko he kaundu narrative ikoragwo ku atiriri mundu akĩiya akoragwo ari wiki no arĩkia kũiya agatuĩka wa rũrĩrĩ nĩ witũ rĩu ũrenda kuga tũmũcokie na mũciĩ atĩ mũndũ bũrũri ũgĩthĩnia gũtirĩ mũici wĩ gũkũ barabara tondũ rĩrĩ bũrũri wa Kenya rĩ it is not kĩndũ tũtaga na gĩthũngũ it's not a banana republic atĩ mũndũ erwo nĩya ahũrwo rithathi mũndũ wothe ũroka tarĩ ona mũici mũgũ gũkira haha rũcinĩ rĩ nĩ kuga ndũrĩ mũici tondũ korwo wĩ mũici rĩ nĩ ũĩ harĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ unless turenda kuga atiriri institution citũ kuma borithi kuma judiciary kuma prosecution na njera that they have collapsed etoke kuri we wakiri na maiko haha ni horo wige design uhoro cio na rĩngĩ tuone marage turorari billion 25 waroketi kundu gutari na structure correct corruption koguo ona horo wa ati million kana billion ni uhoro wa kuiwo kwa mbeca ri ati ucio kindu wagigiria tondu waikia billion 25 kundu ciaikagio ithikaio
Kogo teri bagire. Ijai kago idika rute wira. no waikirie Sheikagua. no waikirie no waikirie no waikirie mugithondeka budget ri budget statement ithondeka Wewe ndio korogora mushinga. no waikirie Kogo nige wendare mushinga. Ana kuruta ndugu. Ena kaundu kwenda ena amari ona ndiga Thĩinĩ wa statement ya president atwĩra ni uratikania nayo mũtio no ingĩtikania nau out of 10 see me see me nĩ ũndũ wa kĩ president nĩ atwĩra ũhoro wĩgiĩ institutions independent institutions iria ithondeketwo nĩ gatiba gaka gaitũ ga kũrũa na maũndũ megiĩ ungumania. Tareke tu analyze institution igĩrĩ kana ithatũ independently. Twambe tuwa institution ya Ethics and Anti-Corruption Commission. Rũrĩa commission ithondeketwe ya kũrũa na ungumania. One, commission ĩciagĩrĩirwo nĩ kũrũa na ungumania merore ethics. Ethics nĩ kĩna Gĩkũyũ wĩigĩrĩrĩki wa mũndũ na wa mũtugo. Tondũ mũndũ ena mũtugo mwega, mũndũ ena ethics njega ndangia mbeca. Koguo institution ĩyo nĩ yambĩte gũtũbĩrithia kana ĩkamba gũtũgũithia nĩ ũndũ wa kwaga kwamba gũthuthuria andu arĩa maratuĩka nĩo atongoria aitũ na arĩa marenda gũkorwo magĩtuĩkia kura citũ. Ũngĩba mũici, ũngĩba ngarĩ, ng'ondu ĩthikarĩithie nĩ ũkũnjĩra gũtara cigana ikĩrĩkia gũcoka hwaĩ-inĩ. Njoke njuge atĩrĩrĩ. Institution ici Ate oge ndani ng'ondu ĩkarĩithie. Oye utara hwaini. Ohe umehengo ng'ondu 10. Wewe nĩ ũgũikara barĩ ũcoke hwaĩ-inĩ ũtarĩ igĩcoka ũnjĩre cigũcoka cigana. Njuge atĩrĩrĩ. Thirikari ya Jubilee ĩna a clear strategy ya kwaga kũrũa na ungumania, and I think ndekwenda kuga the president ati nĩ atuĩkĩte akahold hostage in the system. Wĩcire the president nĩwe the commander in chief. The president nĩwe waheirwo the mandate nĩ andũ na kura, ona ti deputy president, tondũ president nĩ kũran along aranaga along, koguo nĩ kũgwĩra agwĩrĩre. Njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thirikari ya Jubilee tũronire chairman cia ma commission ya ethics and corruption makirutwo nĩ parliament under the watch of the Jubilee government. Ono mahiro ite cia ambassador. Na nĩ mahiro ite cia ambassador. Mũndũ agwĩtwo Mumo Matemo avetirwo nĩ thirikari ya Jubilee. Mũndũ agwĩtwo Kinisi avetirwo nĩ parliament ĩrĩa ina majority of the tyranny of numbers thĩinĩ wa parliament ya Jubilee. Kai makĩvetia andũ aya parliament itamenyaga andũ aya mena wenji no kuri. The other thing is the institution of the auditor general. Tũronire mũthenya ũrĩa marathiĩte thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo corruption summit thĩinĩ wa parliament. President akĩdress down kana kũnyararithia wabici ya auditor general mbere ya mũingĩ. Na no president ara kwa gutira atiriri ati ni avete empowerment independent institutions rĩrĩa ouko augire nĩ kwenda kuthuthuria Euroboard kuria America ati mtu anatuambia anataka kwenda Federal Bank guy ugu ni gwatuikire na president anaenda gutira atiriri umene ugire nduriki tareke nĩ bedeki president kama ni watira atiri muthenya wa ira muingi wa gathaguĩro reire ati ni mathondekete asset recovery agencies. Ni mathondekete agencies cia guthuthuria kuria mbeca irĩ. No auditor general ndaretikirwo kuthuthuria maundu megiĩ Euroboard. Njoke ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ parliament ĩrĩa ĩkoragwo ĩtongoretio nĩ speaker ĩnyararithĩtie magoti maitũ atĩ magoti maitũ gũtirĩ mũndũ angĩmatĩa. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egwĩtwo auditor general aratwarirwo thĩinĩ wa gĩthĩnjĩro kĩa parliament ya Jubilee nĩgetha athiĩ agatuĩke crucified nĩ ũndũ wa kũũria ciũria ciĩgiĩ mbeca cia mũingĩ, aratuĩkire no arutirwe. Na rĩrĩa Okiya Omtata arathire igoti-inĩ bwana Nderitu gũthiĩ gũ-challenge procedure ya kũruta Ouko, speaker araugire atĩrĩrĩ, sitatambua hizo court orders. Haya, kegwete hanini kaundu kamwe toka Kariuki ndrona ona hana rĩu kũruta igoti tondu araigua ndikuhiũhire ona ndire mumaku na nĩ maikono arĩtwĩra atĩrĩrĩ ona na sena yake rĩ ungumania atĩa tondu ona guo kaunti ciĩna thitango nyingĩ mũno cia nĩ ngũka hau ũngĩthoma ibuku rĩmwe rĩa psychologist ngenaga kaũndũ matindaga makĩona nĩndĩkendete mũno maigaga atĩrĩ na hĩndĩ nguga president no to see us tũkũmina atĩrĩrĩ tarĩu president angĩũka nasa on issue of corruption
Gerald Mwere, only one statement. Igimwero, your intentions are good, but your approach is wrong. At intentions, if you want to fight corruption, you need to but your approach is wrong. Like I said, corruption is not clear. Dari ona tihinya muigi ni system sotari nasio. Tayo no demore mai kona debit atrere. Ukikona kama mosquito wa kunyobari, kakati beka kiorora ri. Utidio ke asiripa na muiko gikagothagari. No koro intention cia kunigo koraga, but your approach is totally wrong. Todo kuhuthira energy nyingi itari njega. Juri atrere na ngoda kumuria kiuria. Ungikora itubere nyoka handu githakari. Wo itubere othi gwaku mucii rikomererio ni ngukuri niki kingiuma thutha wa thikũ 21 ndenda munjire ni gũtũrũkio nyoka ũyũ exactly no na yakomererio niki ni nguku he kindu kimwe ndenda kuga kiria kiraga guku very important ni systems tau na ngũria atiriri for example na nĩ njui ithuothe twĩ matereba haha nĩ tũiguithagia ũru mũno tarĩngĩ wĩ bara-inĩ rĩ ũrũgamio nĩ thigari for example mũndũ ũrĩa waruta kĩndũ nĩwe wĩtĩkagĩrio gũthiĩ ũrĩa ũtanaruta nĩwe ũtigagwo. By the end of the day, in this country, they can get about leadership. Leadership in this case. I wish President no aturi atiriri. Na mugathie vara mukore mundu corrupt. Muka muhuraga bisa. Nyamwe mugatuma direct na nimuri onaga ikinya riria ndirera. Na kindu igatiri corruption yona ti fight, ona ti kwaria muno ona ti kuiga mbeca. He kindu kimwongiroga maugi atiriri and from today onward. Muthigari wa the corrupt ahurwo bisa na kona evidence arivutagwo handu hau. Turago mundu gutuhe direction. Sometimes he kindu gitagwo direction na leadership ni kindu gitagwo direction. President ukiatoria atiriri on corruption utigana na prosecutors on corruption inyuĩ new citizen turenda amwĩke hĩndĩ Kibaki oire ũtongoria in 2002 ndirikana the first 10 days ona andũ bara-inĩ na kũu King'eno na kũu Kabete mangĩonire mũthigari akĩra kĩndũ ona nĩmekaga kaũndũ nĩ ũndũ wa goodwill ĩtagwo goodwill na leadership tondũ Kibaki naiga zero corruption tũria president atiriri tania issue statement ya tũria atiriri ithuĩ ta twĩcĩte tondũ reke ngwĩre ona tigana andũ a megũkũigũrwo akavura acio senator aratwĩra corruption nĩ gũkũ thĩ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ for example agathiĩ gwa civil akĩenda kĩndũ akerwo ndũngĩona tondũ wa ABCD na nĩkĩo tugire atiriri gĩthurano gĩkĩ kana thirikari ĩno he mũndũ ũmwe so hopeless na mũndũ ũcio nĩwe wĩtagwo Wanjiku nĩ corruption ti andũ arĩa mekũrĩa atĩ akavura kana nĩ manyitirwo those are games out of 10 out of 10 see me again na nĩ makuonire mũndũ andũ tutanwanyita gwatuĩka atĩrĩrĩ tuta gwatuĩka atĩrĩrĩ atĩ ngũkũ ĩrakomereria matumbĩ ma nyoka nyoka ici cigwĩcoka ikĩrĩa nginya ngũkũ ĩno Mike gwĩ kĩndũ gĩtagwo thĩinĩ wa Gĩkũyũ mamĩtaga gĩthũngũ mamĩtaga scarecrow no Gĩkũyũ mamĩtaga imakia thia hĩndĩ ciothe nũgũ cingĩmenya mũgũnda gwaku kĩrĩa wĩkĩrĩte nĩ kĩu gĩscarecrow kĩmakĩithia no no aracoka ikarĩa mbembe rĩu Kenya nĩ andũ nĩmarĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ institution ici ciothe twĩnacio cia kũrũa na ungumania nĩ imakĩithia koguo ona tũngĩtinda tũkĩaria no megũthiĩ na mbere kũrĩa mbembe tondũ mamenya kĩrĩa wĩkĩrĩte mũgũnda rĩ nĩ kĩmakĩithia no ngĩenda nũgũ icenjie rĩ kuoyagwo kĩnũgũ kĩmwe gĩkoragwo gĩgacurio hau na gĩgakaya nũgũ ciothe nĩ cikũra koguo unless muthenya ũmwe ũkinye tuge atĩrĩrĩ ũmũthĩ rĩ rĩu tũrenda gũcuria kĩnũgũ na nĩguo kĩnũgũ kĩrĩa kĩnene biũ na kĩrĩa kĩnoru nĩgetha ningĩ tũtigethe kĩnũgũ kĩrĩa kĩnini gũtuĩke atĩrĩrĩ kĩu kĩranyitirwo tondũ nĩ kĩnini nĩ kĩraremirwo nĩ kũra nĩguo kĩnũgũ kĩmwe andũ nĩ mone atĩrĩrĩ akorwo nĩ tuta nĩ mone tuta nĩ athiĩ na nĩ athiĩ kamĩtĩ rĩu nĩ hĩndĩ ũragia andũ nĩ mekuona rĩu nĩ hĩndĩ ũragia na rĩu kĩũria kwanza hĩndĩ ũragweta kĩnũgũ kĩnene no athaiga kũrĩa tu no athaiga kĩnũgũ hĩndĩ ũragweta kĩnũgũ kĩnene kĩnũgũ gĩkĩ no watiga kĩnũgũ rĩ na nĩ atĩrĩrĩ ndaiga we mũ kĩnũgũ kĩrĩa kĩnene ũndũ ũrĩa ũngĩ maikire tũkwenda twambe tũrorere nĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndaigua wakiri akiuga atĩrĩrĩ nĩ presidency nĩ twambe twĩyũrie na nĩ njugire na hau kabere atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ rĩ it's not a banana republic bũrũri ũyũ rĩ
nĩ mabũrũri tondũ tarĩu andũ mareyũria atĩrĩrĩ we tuta bũrũri ũtekaga banana republic nĩkĩ tondũ atĩrĩrĩ bũrũri ũtekaga banana republic nĩkĩ we na bũrũri ũyũ kĩrĩa twĩ naguo rĩ nĩ atĩrĩrĩ tondũ andũ makoragwo makĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte Ethiopia kana nĩkĩ gĩtũmĩte Somalia kana nĩkĩ gĩtũmĩte Uganda kana Tanzania ĩhote kũrũa na ungumania nĩ tondũ kũu mahinya marĩa mena president ti mahinya ta marĩa mena president witũ wa ona ngwenda kuweka undu kamwe utawarithia Kenya na Somalia na nikio muratiriri andu haria marahite tuwe kaundu na ndikwenda ona ndienda kuingirira andu makiaria ngwenda kuga atiriri organization ciothe na guku turi citizen ri kwi maritwa mene makome very powerful Frank Eratura to respond yure president araigire president arari uhoro wa prosecutors acio na kino ukiure ndari nikio kirathi kunyitwo but ngwenda kuga atiriri organization ikoragwo na maundu mena strong kitu gitagwo structures na culture structures ni sisi president araputi no ithu turoiga atiriri no wega ni wekira structures culture no ukagutira atiriri bururi ni ndrenda utongorio ndrenda kuma umuthi mundu othe urikoragwo wikora agekagwo kiria kiraga ti structures ona ti anti corruption offices ona andu ingi mekuo kiria kiraga ni culture na culture ya kuhurana na mahari akienda mai umuthi ri nä ngwari akä kia mwisho rä programu inä no wajaruo tugaga atiriri inya no wilo bim guilo bundu wilo bim guilo bundu nä ta kuga atiriri no rute wira muno gucenjia githaka no utige nugu hau gutire wira ĩrĩa nene kana ucenjie nugu no utige githaka wira wigie ungumania kana bara igie ungumania twagĩrĩirwo gũcenjia indo igĩrĩ nugu nĩararia mũno ũndũ wĩgiĩ kĩnũgũ gĩkĩ nĩgetha ongerere ũhoro wĩgiĩ kĩnũgũ kĩu bũrũri ũyũ witũ nĩwagĩire na kĩndũ gĩtagwo culture ĩyo raigua mũthuri ũcio akĩaria ũhoro wayo na culture ĩrĩa twagĩire nayo thĩinĩ wa bũrũri wa ĩtagwo thĩinĩ wa public service atĩ mũndũ athiaga thĩinĩ wa public service kana kũrutĩra bũrũri wĩra nĩgetha ũtonge mũndũ athiaga kũrutĩra bũrũri wĩra ena commitment ya nyamũ ĩrĩa ĩtagwo servant leadership na servanthood na ũngĩcũthĩrĩria wĩke lifestyle ya our leaders mundu aingira parliament undu wa mbere ambaga kugura V8 ndago kagitukurukagiria rukungu na wanjiko ndakamuria atiriri ingania urari mwarimu urari murutani urari kina na kina all of a sudden maisha makuri macenjia tuti ena institution ile twagirwo gukora tukiempower ya Ethics and Anti-Corruption Commission niyo yagirwo ni gukora gika lifestyle audit ya atongoria aitu na yagirwo ni gwika atia yagirwo ni during the time of the campaigns kana be their campaigns kana let political parties ira nominated candidate mundu ageka wealth declaration ukauga atiriri dina nyomba igire dina nyomba ithatu waigire kungikona kawina apartment kile leshwa nitugakoria atiriri etuta kaiga yara kuonekanire atia ginya rakwe nyumba kile leshwa arakuonekanire o waingira o waingira rumuthi ndego muthurio nugo icira itwa nugo icio nene kwina mundu raka nyumba ya 1.2 billion nyumba imwe no riu mundu handu haha senator rĩ ũndũ ũrĩa mũnene mũno mũrahũrwo inyuĩ mũrĩ atongoria kũratuĩka wa mbere nĩ mwatigire gũtuĩka atongoria inyuĩ mũrĩ ateti na inyuĩ ta rĩu we wĩ nominated no mwakinya kũrĩa rĩ inyuĩ nĩ inyuĩ namba ĩmwe ya gũtenderia ũhoro ũyũ wa ungumania na gũkorio atirĩrĩ Wanjikũ ũrĩa wĩtirwo Wanjikũ nĩ mũndũ gwĩtwo Kariũki ũrĩa ũragia kana ũkũrĩa kĩrĩ nĩ ũrĩire ũrĩa tũirwo kwĩna andũ erĩ ũmwe ũragio nĩ ũhũnire na ũrĩa ũngĩ ũragio nĩ ũrĩire na ũrĩa wa nĩ ũrĩire rĩ nĩ ũrauga atĩrĩrĩ hatikĩrĩ bata wa gũkorwo twĩ na inyuĩ elected leaders hatirĩ bata wa gũkorwo twĩ na inyuĩ Kenya mbegwete kĩndũ kĩmwe Bwana Njenga na ngwĩciria ĩno nĩ ngwenda Kenyans manjigue wega mũno particularly kapati kau kanini tondu tukiaria ũhoro wa ungumania nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ĩyo nĩ disaster thĩinĩ wa Kenya
na kwĩ mũrimũ warwarirwo nĩ Kenyans ona wathiĩ nginya gĩcagi kũrĩa mĩciĩ-inĩ kũrĩa Wanjikũ mauga niĩ ndikwenda kũmũgweta ndikwenda gwĩka atĩa kũmũgweta gũkoraganwo na mũndũ akona nũ woragana no akauga we hau niĩ ndirĩ ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo wakiri anjĩrĩria haha atĩ kuga hena mũndũ wakĩte nyũmba ya 1.2 billion no ndarenda kũgweta tambotiga bwana Njenga hĩndĩ ĩrĩa Kenya gũkendwo gũthire mathĩna marĩa mekuo mohoro wa ungumania nĩ gwĩta gĩciko na rĩtwa rĩa mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtaheirwo nĩ nyina marĩtwa meho mena ndemwa cia gũtamũkwo kĩrũng'ania wang'ania ta rĩu rĩ ona wakiri ategũtinda akĩgweta nũ ũrĩ na ndikwenda onani kũmũteithĩrĩria rĩ ta rĩu mũndũ in a relationship to that ndũĩ he hĩndĩ kwĩrĩga kũnegenwo mũndũ gwĩtwo Ruto nĩ araka nyũmba ya 1.2 billion no anyita deputy president ndũĩ Ruto nĩ ĩngĩ tathikĩrĩria na ndinegenwo arauga no ndĩraiga rĩu mũhiano ta ũcio nĩ wega gũtamũkaga rĩtwa rĩa mũndũ kĩrĩa gĩtũmaga wĩigue nyonekanaga ta njokaga harĩa rĩ nĩ tondũ niĩ ndiendaga gũtinda ngiuga Mr X nyendaga kuga ng'ania ndikanwa nyika na problem ĩrĩa twĩnayo rĩ ta rĩu nĩ waigua mũthuri akiuga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩnũgũ gĩkoerwo ikinya kĩnũgũ no igwe rĩu nginya arahũthĩra kĩnũgũ handũ ha kũhũthĩra rĩtwa rĩa mũndũ na ndinaiga nĩ kũgweta ndikanwa nyita ĩtondũ na kĩnjĩra serika kuna handũ ũrora kũratuĩka makambuni macio kuma mbunge ĩno nini na senate makambuni marĩa managunĩka na kwararaini inyuĩ kũrĩa nene mũgetha kanyamũ na no nginya mũgetherwo indo na rĩu toguo ũraria we no ũkirio kũrĩ hĩndĩ wakirĩte tũgĩcirio nawe nĩ ũramundirwo kĩndũ nĩkĩo ũrakirire Kenya mbegwĩrwo ũndũ ũmwe wa ihũra ũhoro tũkĩaria ũhoro wa ungumania tondũ tũmenye nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno thĩinĩ wa Kenya tondũ Wanjikũ mũthĩ ũyũ rĩ ng'aragu ĩrĩa arathiĩ na mbere nayo tiga nĩ ungumania ndangĩ na thĩna ũrĩa ũratuĩka Wanjikũ nĩ ara deserve leaders oru atongoria oru tondũ rĩrĩ maharambĩ gũcinwo kĩni nĩguo athiĩ akoe kura rĩ no nginya aheo mbeca nĩguo athiĩ akoe koguo Wanjikũ rĩ Michael Njenga rĩ arabatara atongoria mahana ũcio ũkaigua nginya amwe makiuga atĩ nĩ athiĩ atũiyĩre atũrehere tũrĩe no ngenda kuga atĩrĩ bwana Waihũra ta Kenya mbegwete kĩndũ kĩmwe bwana Njenga na haha Wanjikũ nĩ agĩrĩirwo gwĩciria mũno tũrorete gĩthurano-inĩ na rĩkĩrĩ ũmwe warĩa marakĩrũgama hĩndĩ ya kwaũrwo hĩndĩ ya kwaũrwo ndĩrĩ ũmwe warĩa aca ndũcinaga ndũkĩ niĩ reke nyambe ngwĩre Njenga na Kenya mbe ngwĩre bwana Waihũra nĩ ũronwo TV-inĩ nĩ ndĩronwo ona nĩ moyo ũngĩmoria nĩ megũkwĩra nĩ ndĩmerĩte maita maingĩ mũno no mũhaka tũrũmĩrĩre mũtaratara wa gwetha mũtongoria ũtarĩ na ungumania gĩtũmi nĩ rĩrĩ bwana Waihũra ũtakĩrĩ na kĩama gĩaku tathikĩrĩria gĩtũmi nĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aruta mbeca mũhuko athiĩ akĩheaga andũ rĩ ta rĩu tuge kaunti yakwa ina andũ mirioni ĩmwe mbeca icio nĩguo rĩkĩrĩrie kũhota gũtoria andũ acio no ũthire bengi ũkombe nwanyita na yamina waingĩra thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ wĩna thirĩ wa bengi koguo warĩkia kũingĩra rĩ bwana Waihũra rĩ ĩkambidi wambe wĩiye mbeca cia andũ aya ũraheaga iria ũhetwo cia kũmekĩra maũndũ nĩguo wambe ũrĩhe thirĩ ũrĩkũ na no ngwĩhoka nĩ ũraririkana kĩama gĩa KANũ kĩrĩa we ũrarũgama nakĩo ngero ĩrĩa kĩagerire Kenya hĩndĩ ĩyo ndoka kwĩna KANũ ĩngĩ hĩndĩ ĩyo ũraria ũhoro wa hĩndĩ ĩyo rĩu wa mbere rĩ tambo thikĩrĩrie mũndũ gwĩtwo Waihũra ciama tondũ na rĩu gũkĩiyĩtwo rĩ no ngakĩrĩkanwo iyĩte koguo rĩ wa mbere ciama ticio mũno ũhoro kĩndũ kĩrĩa kĩiyaga nĩ seneta nĩ agĩrĩirwo kwĩrwo ma atĩ mũcera na mũkũndũ rĩ angĩkorwo arĩa othe me KANũ nĩ akũndũ rĩ egũkĩaga gũkũndũ turauga atĩrĩrĩ ũraiga nũ ũkũndũkĩte thĩinĩ wa Jubilee ndagĩka ĩmwe tuge atĩrĩrĩ atĩ na he mawoni maingĩ mũno maraingĩra haha na gũkerwo atĩrĩrĩ ta rĩu he mũndũ ũretwo Jack Mali akauga atĩrĩrĩ atĩ ona ungumania no tũrawonire rĩrĩa
urarutira mundu bunduki na handu ha gutwarwo igoti-ini na misuse of firearm handu ha gutwarwo igoti-ini na attempted murder uratwarwo igoti-ini na kindu gigwitwo ati disruption of peace kaigwete hau hanini bwana Jega utanathiĩ kunene kaigwete tu hau hanini no arauga ucio no ungumania kaigwete hau hanini korwo wakirikana waihura kaigwete atiriri ungumania ndwari mwena wakwa wari mwena wa mundu wa ndu megwitwo borithi nocio wathire guthitangana tondu mundu uria wagirirwo gukorwo agithitangwo na creating disturbance ni mundu uria wakorete station-ini yakwa mundu ugwitwo Polycarp Igathe. That's one. Two, mushinga hindi ya wanengerwo mushinga bwana Jega na ni gwera handu manyite wega muno tondu kiuria tu nigithumburite andu maita maingi no wenda kuraga uneagwo mushinga wa kurangira maica maku na kurangira indo ciaku mwanyita na kiru kiria andu matai manyita na hi video niri thako wega piu ni ati andu matiri manyita ati mundu ugwitwo Polycarp Igathe agioka station-ini yakwa ahaite booms andu metagwo tondu ndari haha ri ni turirumira oro no andu kuratuika ati ni tukurekereria atiriri rekei tuthie hau hangi ni twarikia uhoro wa kindu gigwitwo ungumania twambe tuthie undu wigie economy na senator ndena twira atiriri ahe thirikari ya Jubilee cigana corruption mwena wigie ungumania ri wa mahe cigana leke ngwire kinugu kiu gerirwo ni mundu thuri uria gitari kianyitwo gitacuritio ingimahe 0 tuthie he maundu megie kigina na munene wa bururi ni arariira na arauga ati maundu maigana ona ni mahanikite thiini wa economy kana thiini wa utonga wa bururi eke tuigue. The state of our economy is robust. Fellow Kenyans, in spite of this good macroeconomic performance, there are still, however, too many Kenyans who are struggling to make ends meet, to find jobs, and to support their families. The unintended consequence of capping of interest rates was a slowdown in lending by our commercial banks. This is an issue that concerns us and is one that I am actively seeking to resolve so that credit can start to flow again to the real drivers of our economy. Ati hena mitaratara igano na buru thirikari irenda kuoya niguo mbeca nacio cianjie kuiguo thi ni kiria twita na githungu trickle down effect niguo mbeca cianjie gukinyira Wanjiko muhuko tingikorwo cikiguikana thiini wa muhuko wa Wanjiko na ngwenda kwanjiria na bwana Kariuki twire atiriri hari oriri na nejwe ni umerete kaigi simi no undu wigie economy kana utonga wa bururi uikarite kiuria kiu ni kiega kajikia atiriri again how don't a president ahitia for only one reason ugitukura hindi ria NAC yari in power juka NAC kana pia ni kibageka kurekiriria economy yari njega muno the environment was very conducive Jubilee yoka kindu kimwe kiambire guthia ni kindu gitagwo tribalism na ona gutiari na haro actually na Kibaki President Kibaki oereire 2007 re-election handu haritu muno tondu andu ni makirwite na yoka kurekiriria hindi ya Jubilee okire kuya power ri gutiari na haro yari ku in terms of conducive environment President Uhuru Kenyatta anyitire economy on a very good one dana kode mwenyeri na no njuge atiriri kindu gitagwo riri ugoka kunegererio kamutini has dependaga uria oka gukunegereria okahana ati agiukena hinya muingiri Tokana na kaire tu tembelele ambia.
Nejwe mutongoria twajite horo muingi muno wa tongoria guku mwiroreri wa Kimuri nejwe no arigwo ni atia gwathie na mbere no maundu ma technical na maundu ma thitima ne thitima asuga moko ma andu ni moko ma indo ici cie ngeria senator no ekugo ndondeketwo no reke tuthie na mbere na bwana Kariuki. Frank wajuria kiuria kiega economy hana atia economy editamainagwo ni mundu itago Wanjiku na no ngugo guo ni wega kurora in terms of what we call population andu ari ingi ni andu aria matari na wira andu ari ingi ni andu aria marararira acio nio makaga ku determine uri economy hana no ngithie in fact darikana na president yakiorera wathani he promised a lot of jobs. The question is, were those jobs delivered? Two, kindu kidriver ni mundu uria witagwo Wanjiku atiriri ona ni akiage wira no tarora mutu wari at 80 shillings tukioerera thirikari right now we are talking of 140. Mundu middle class no aigwe economy ni rathi wega tondu riri wambere ni arahota wikia kindu muko na ni arafford mutu uria mundu utari wona wira ri mundu werirwo wira na donire ri na mutu no kuongerereka ri mundu cio ni araduwe na nikenda kuga atiriri economy igi measure by different people. One, Wanjiku no cio niwe na nikenda kuga atiriri they are still as hopeless as they were. Nikenda kuga atiriri I wish the president atige ko foster muno ona environment ona mutabeto mabaravara ni mega no mundu muhutu no ngimwakira rami no amiona gutari na rami no arathia kuri arathiaga. The question we want to ask, I wish the president era address iratiriri on Wanjiku economy. This is what I'm doing. Number one, I will lower the prices of food. Ngetha mundu yo abiarie. Number two, the next 5 years tonda put infrastructure, I promise good na maundu makitago job employment. Tondu ngitwa corona no gugo kundu guothe urathio na kuria muhecimu arathio ka campaign kire kiratuma every day tamaka kuma mandiginya Friday ati wathi handu ni urakora millions of people magiguthikiriria handu akorora voters, those are unemployed people. And I wish mwana siasa othe ni aramenya atari ona tungiuma haha na tuthi na muhecimu wa Njoroge kuria arathi kurugama na Ikuru arugame kundu ta na Ikuru town akore andu ngirima na meri eguthia gikenaga akiuga hena umothe ona andu ingi ni mukito ni manyendete no ni kwenda na kiaririkana acio ti andu mamwendete acio ni andu ahutu moka kumira maigwe kana na kindu ikumi thiini o ikumi tu ndamahe igiri no menye ni ndetigira Paulo haha tondu ariri na nwanasa na kiria ndamwitigira ni tondu riri riu ni ndirageria kwiyuria atiriri niwe uraremwo ni kuruta cianai kana ni ciana ngi tondu maxi hindi ciothe araheana igiri akaiga cimi ungikaigua mwarimu uguo riu no nginyagia wanjie kwiyuria ni mwarimu mwegai kana ni ciana ngi undu uria ungi wige economy ri ni twagirwo kwiyuria economy na development rate ni kithi wa bururi tondu ni ndirikanaga mwarimu umwe kuria Israel wetagwo Professor Yuda Pass ni origie kiuria kia mbere yaturirie kirathi ni atiriri what is development ni kiaguo ko iguru kiuga atiriri development rate ni bara development ni reri ni thitima ina maundu thibitari na mai na ki acokiria kiuga atiriri that is not development, that is means to development. Development ni riri ati mundu ni arahota ku afford 3 meals in a day. Thank you. Gogo twagirwo kuyuria tukirora economy no tukiyuria atiriri gicagi kia gwitu rogo no tiri mundu ni arahota kunywa cai mucini akaria raji na akaria sapa na agakorwo ndari na guoya wa rucio no menya he kuria raji tondu ni wagwira umuthi gogo turamenya rucio kana ni ukahana tai gogo it will be very wrong agekoro bururi uyu tukorora development in terms of trillion of budgets agekoro tukorora development in terms of standard gauge railways agekoro tukorora development in terms of number of kilometers iria ciakitwo ni thirikari ya Jubilee agekoro ni tukorora development in terms of laptop to schools we may be wrong tondu no tukorwo na standard gauge railway tondu that standard gauge railway should transform to something. And this something ni atiriri mundu riu ri ni arahota kugia indo cheaply na ni arahota gutwara indo cia kendunyu na mundu wirongo no tiru gwitu tondu ni ndira an example na gwitu yake korwo Wanjiku na thina na maundu macio tondu ai korwo mbirigie kuikia kura kuma na kisi tethirire na ni arararira ri tariu ri
agikagia kura ciake tukeria tha ici rongo not tondiri tukuria unity no murathinio ni bogo health tuthinagio ni bogo tha ici riu turathinio tutire na mai na kwina ng'aragu koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona ũngĩthiĩ rĩu mũndũ wa Longonot development nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ mbũri arahũrĩra arenda kũhe tothie kana nĩ ngita aramĩhũrĩra tondũ nĩ arageria kwĩyũria atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ ndirĩ na ũma kana nĩ ngũrĩara ndĩna ma 60% ya andũ a gwitũ gĩcagi Longonot matirĩ na ũma akorwo nĩ ekũnyua cai no korwo anyuire cai nĩ kũgwĩra na no rege tura kana mũbunge wakwa nĩ turonire ũrahũrĩirwo mĩhũri kũrĩa ribaroni haya atirere senator na tukiaragia ndeto cia economy tutigĩtie ndeka ithano Michael nĩguo harĩ ũhoro wa gũthaithĩrĩra ũhoro wĩgiĩ economy rĩ president aroigire nĩ mũkũrengwo mĩcara bunge ĩno ĩngĩ mũramba mũrathita mũracoka ningĩ mũrokĩra mũrahũra hĩ tondũ ndori mwanjĩrire atĩrĩrĩ rĩrĩ rarĩ ithako tondũ mwĩtĩkĩtie atĩ mũtingĩrengwo mĩcara Gũcia hĩndĩ ĩyo ũronire gwathitwo tondũ TV mũrathitire nĩkĩ nĩguo ũronire TV-inĩ kwanja harĩ ũrarĩ ũrarakarĩte mũno nĩ mũkenu mũno na nĩ tarambĩte gũikara nĩ mũkenu mũno kĩrĩa twarenda gũkĩra ndĩikarĩte mwena rĩrĩ ndĩ senate ĩrarĩ mwena ũrĩa opposition maikaraga thĩinĩ wa bunge na nĩ njũĩ mwena ũcio harĩa TV ĩraikirio andũ arĩa ndĩronire mathita tondũ na ithuĩ tũrakĩrwo na TV kũu thĩinĩ nĩ andũ aya a NASA marathikire muno tondu ona tukirugama ya president matinarugama tondu wa mbere maramakiri turaigua ati MP na senator mwarĩho makiria ma ciringi milioni ĩmwe kimathabu ri mbere kenjuge nigetha tuteithĩrĩrie economy ya bũrũri ũyũ witũ no mwaka mĩcara ĩyo ĩikũrũke no mũgwĩtĩkia nĩ tũgwĩtĩkia mũgĩthia mũkanyita thirikari gĩthua ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ wĩra ũcio tũgũtigĩra bunge ĩrĩa haha tondũ he bunge kũhetũkia no mwaka ũndũ ũgere bunge-inĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo SRC ndangĩhota gũtua cira ũcio na ũrĩkie bunge ĩtahetũkĩtie na nĩkĩo kĩratũmire president aũrehe thĩinĩ wa bunge nĩgetha kuma hau warĩrĩrio no ũmwe ũrĩa wĩho ũngĩthikĩrĩria economy ya bũrũri ũrĩa ĩikarĩte na wage bill kaira nene kumuteithia yarehwo nĩ mũkũgũithia mĩcara no mwaka tũgũithie tondũ twĩna namba atĩrĩrĩ yes bwana Derek harĩ mũndũ warora aririkana ũrĩa nginya Sara mekire erĩ tũkũingata commission ĩyo yaku athakana ithi wĩna mwĩhoko atĩ ũguo president aroigaga nĩ arehoka mbũtũ yake thĩinĩ wa bunge ũhoro wa kũrenga mĩcara ndikwenda kũrũtĩre kĩrĩa tuta oria Kariuki bwana Njenga na turauga turute mũigua mũno na mabira na mũfia kauga na thakame kwa mwarie gũkĩũra kwa mũkiri kworia tene bũrũri ũyũ witũ tũrari tondũ tũtirenda ũre na tũtirenda cira wa Mũkenya ũturie kĩbaro ta cira wa Kĩrimũ cira witũ nĩ ũturĩtio kĩbaro mũno na president rĩrĩa arathire kwĩra senator atine mũcara that is a drop in the ocean problem ĩtĩ thĩinĩ wa mũcara ũrĩa senator ararĩgwa problem thĩinĩ wa the bloated parliament the bloated parliament ĩrĩ kuga atĩrĩrĩ parliament y'ũmũndĩ ĩna bunge over 400 na parliament ĩno ĩna bunge makĩria magana mana marathi mone makarũgama makauga ndĩrathondeka watho nĩ ũndũ wa ndegwa senator akauga ũguo women rep akauga ũguo MP akauga oro ũguo ũcokia thĩinĩ wa county government the same thing ko tũrenda kuga atĩrĩrĩ Wanjiku nĩ overrepresented na gũkati misara yao it's a drop in the ocean takora gwitũ Kirinyaga twina MCA 30 pamoja na nominated twina county executives 10 asini andu 40 twina ward administrators makiria ya 30 othe marario boro wa Wanjiku marathi makario boro wa security ya Wanjiku barabara ya Wanjiku na ongethi kore gwitũ Gĩcũgũ kana kore gwitũ Njũkĩnĩ ward gũtĩ barabara ĩmwe njoreke no MCA eku ward administrator ekuo ona governor eku koguo president angĩraugire atĩrĩrĩ nĩgetha tũtuĩke akorwo bold enough twĩke audit ya gatiba na twĩke representation ya gatiba angĩraboire parliament atĩrĩrĩ parliament can we move to amend this constitution to reduce the number of representation na angĩraugire example na bũrũri wa California bũrũri wao economy yao is about 35 times bigger than our economy na population yao iganote eno ya Kenya size yao ya bũrũri iganote uyu wa Kenya turenda kuria atĩrĩrĩ niki kiratuma mabũrũri marĩa mangĩ mathii na mbere
na bururi witu tutathi na mbere ni ndu nituraga kwithuthuria thiini wa ngoro citu na kuthuthuria leaders aria turathura ko president arankira tiriri economy ya bururi itengirorwa na ndurumeni ya gwaka SGR tondu turenda kuria tiriri yes kwina SGR irakirwe no turabuthire mbeca cigana na kora mbeca citu na thiini wa ungumania tungirakire reri nginya ku umuthi uyu ngithire thiini wa National Land Commission aria marariba compensation ni andu aria migunda yoetwe ndirona tengatheti last week over 30 billion ni ciurite marariba nginya masquatters matena maritwa tondu ukitumira kamera ere ri no kohi muthamaki ni arakuona ri kana president ukiuga ati akurikana na miario yake muthenya wa ira ndigiga Mr President sa nituraguthikiririe na niturakuiguire na twigutu no umenye Mr President bururi uyu ni munene gukira mundu umwe no thikagiria mugambo wa Wanjiku Mr President tondu Wanjiku ni agakubia kura Mr President finally ugioka bururi uyu ni murwaru na utena hope Mr President we require you to give hope to the Kenyans you reign on corruption you reign on naragwira ithio twina oyanda na yambia ucoke utwire atiriri next time oguka gutuboya kura ugatwirira maundu maria we mwene ungibata kubingia na mundu akagirwa nyumba na mitiya we mwene etemerete Senator ugitumira kamera ndagika nyinyi tondu mathaa maitu ni moru ngwenda kuga atiriri mbere president no mwaka agerie gutuika sincere we mwenyewe akifambana na corruption ni atige gutigirira arata haha mwena-ini ni afagie andu na makeri andu makiririkane no ndiraruga makuria na ikuru gite kia ugavana hauri to kwa ukurehia koguo ndigakiumwo kura na okiama gia kana na kiama gia kano kiria kia rodire economy reke tudigwe tuta kiugo kia mwico ni urengira president ni ati thina uria wina hinya ugu araigire ira parliament no to uria thungu maigaga who is going to bail the cat no kwajia no gwikira riu nyau tondu ni mbea ciothe ri no gwikira nyau ngengere no kwamba gwitikira na arugame aige atiriri yakwa ni regwo undu uria ungiri ni atiriri ni ati bururi ri ni urathie in the right direction no kiria kina thina ni speed turathie na kindu twita na githungu at a snail speed riu ni twagirwo ku move na speed iria ya chita na ngirikiriria Mike no nyende gucokeria adagitari othe a Naivasha hospital na ari othe marikirie kudeithia dona mutino wa barabara haria Naivasha hau akuĩ na prison na njokeria andu agwitu na Ikuru na Longonot especially Longonot no ndo amahoa mao tondu nimo manyitiririo gukonu kinya hau ndi na pole sana Kariuki urore kamera yo walirie o ndagika imwe tu maku ma mwisho Mr President job well done niugeretie no kaundu koroni ni ndori ngindo ukura kaundu kamwe ngari ire ratwarithia itagwo Kenya na dereva etagwo His Excellency the President Uhuru Kenyatta passengers aria kuite metagwo Wanjiku ngari ino ni rathie ikirugamaga igikwamaga ngari ino tiragire nda kuhakwo ti panel bit ni renda kuhakwo renda kindu gitagwo engine overhaul tondu nirathie gikwamaga maundu ma misaro na timo icio the representatives in the county assemblies and the national assemblies are too many. Number 2, engine overhaul ni kuga atiriri mundu uria witagwo Wanjiku ni ararira ng'aragu I wish no turugamia ngari ino tuthikirire uria Wanjiku araiga tumurie kiria arenda na uria angenda gwikirwo iyo ni gututeithia muno kuringana na woni witu ta Wanjiku turona tora consult the co-drivers more than we are consulting the passengers turakuhoera wega good health no our request ni ati Wanjiku ni ararira miriko ni ikirikirio muno ni ngari araiga reke twikire ngari ino engine njeru na rugendo ni rukorwo rwenywe thengio muno ni undu wa panelist
na nĩ ũndũ wa Derito na nĩ ũndũ wa Frank. Thank you for inviting us. God bless. Etagwo Mike Njenga. Aingĩ metiege nĩ niĩ ndagĩtarĩ Frank Njenga. No ya kumulania na ndogi. Atĩrĩrĩ, noigua ũhoro ũcio atĩ ngari ĩno ĩtagwo Kenya rĩu nĩ ĩkinyĩte handũ ĩgatuĩka ngari ĩrĩa twetaga Ford Kĩmaguta nĩguo twerwo nĩ Kariuki, na atĩ rĩu nĩ kwenda overhaul ya engine ĩrutwo na ĩkĩrwo engine ĩngĩ. Ndakwĩra Tũkĩrĩkia Derito rĩ. Wa mbere twakena tumana wakiri Ndegwa Njirũ, tumana Senator Njoroge Ben, tumana Tuta Richard Mumera wa Longonot waragia Gĩkũyũ, na tukiumana Mũthuri ti Paul Kariuki wa Ndere na kĩrũgama gĩtĩ na kĩama kĩa NASA na twacokia ngabo arũgama na Maiko Mũgĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ, mwĩtemenge ndoragia ikĩhoha. Mwĩtemenge ndoragia ikĩhoha. Acha Na twina tweet cigana ona haha. Njoroge aroiga atĩa katiba ĩna mĩanya mĩingĩ mũno maũndũ megiĩ ũgitĩri. Stephen Mũrĩge akoiga thĩna wa insecurity thĩinĩ wa Baringo nĩ wagi wa mbura, nao ateti makoya mweke kana magatake advantage. Ndegwa bũrũri ũyũ nĩ ũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ cia kũhũnia Akenya, no Akenya matirĩ marahũnio. Kĩũria hau nĩ atĩrĩrĩ, o nao nĩ makoragwo na thĩna na kũhũta mahũta nĩ manegenaga. Stefano Mũrĩge arauga atĩa? Stefano Mũrĩge arauga atĩ thĩna wa bũrũri ũyũ nĩ mbeca, nĩ atongoria wĩra wao nĩ kwĩyendera, nĩ kwĩyenda na kwaga ũmũndũ. Nake Mali Mwangi Mali Mwangi arauga atĩ kĩiyaga na ndũmenye, akĩandĩka na ndũmenye na nĩ gĩaku na nĩ kĩiya na ndũmenye, na akauga atĩ ona no gĩtetere atĩ kĩiya na ndũmenye na nĩ gĩaku na no gĩkanĩre aicia amamenye atĩa na mbere ti ciana ndangĩmamenya. Aya Ken Mũcira Maina kana nĩ Ken Main? Ken Main nake arauga ha corruption thirikari ĩgondereire biũ, na akauga atĩ ũtawala yothe meroreire kĩmũrĩ-inĩ. Tabarĩra Maureen wa Kĩarabu, Maureen wa Kĩarabu arauga atĩ kĩmũrĩ mũraruta wĩra mwega mũno wa kũ-educate andũ ũhoro ũyũ wa ũteti. Na Maria wa Metho aroiga yes nĩ magwetirwo moerwo makinya marĩkũ? Ndũĩ nĩ magwetirwo gũtuĩkire atĩ kĩndũ kĩmwe no nginya nĩ kĩndũ kĩu gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo gĩthuri kĩrĩa gĩtongoragia rũru kĩrĩa mwanya kĩrĩa gaitono kĩ handũ keherire, na gwaicoka gwatuĩka atĩ ona andũ arĩa marĩ ungumania-inĩ wa mbeca cia NYS onao kũratuĩka nĩ magwetirwo. Ũcio nĩwe rĩu maraitĩte cia senate cia gavana na tũkĩhinga nĩ ndakenio mũno nĩ ũhoro ũcio, tondũ he karũgano ndaririkana atĩ nũgũ ciathire kũiya mbembe na nĩ ciamenyerete mũno kũrĩaga mbembe thĩinĩ wa mũgũnda wa mũthuri ũmwe, na mũthuri ũcio rĩrĩa anyitire nũgũ ici rĩ ambia cinyita nũgũ ici ciothe agĩcikũra magego, na nĩ kwarĩ na kĩrĩro kĩingĩ mũno nũgũ icio igĩkũrwo magego, agĩcoka agĩcirekereria. Rĩu nũgũ ciakoranaga na andũ arĩa marĩ bara makamoria nĩ mwahonoka? Nũgũ ikauga to kũhonoka ona gũkũrwo. ndona ndirero atĩ nani atengane karuga nĩ gũthikari ya Jubilee bana ongerera nũgũ na gũkũ thutha ikoragwa icunũkĩte. Wewe ũrie nĩkĩ ciacunũkire? Kanũgũ gaciarwa gatwaragwa bara ithigani gakakũrutithio gũkũ thutha gakerwa tukianyũkwa thoguo. Arĩa mokaga thĩinĩ wa thirikari marerwa tukianyũkwa thoguo. Icio nĩ nũgũ cianyu. Na nĩwe Maiko hena karũgano kagĩkaga naguo gakerwo ũhoro wĩgiĩ atĩ harĩ Kang'au rũĩ na Kĩũra, na tondũ rũĩ nĩ rwaihũrĩte mũno rĩ Kĩũra gĩtigĩtereire rũĩ rũkĩhũahũe nĩruo rũringe Kang'au rũrĩ na Kĩũra tũtikĩringani
kiorage kira Kangauro we ni uri kiundu tondu no thecaga andu ona utegutaithika kimwira riu ni kuga atia reke turikanire nigukuringana na andu gathike tondu watheca ni tugwika atia wari horo wa ungumania riu kiura ri gigitikira Kangauro gakegwa ngongo kiorage kirutaniria kiruge gekirutaniria gekinyo haria gatagati Kangauro gakiruta mugwe kia makano kiorage kiuria Kangauro atiriri wandika atia mani na niturikanire Kangauro gakira kiura we ni uwe ati ona ndigerigereria gugutheca no nginya igugutheci othe magithererio tukuga atiriri ingithua ndongoni ikigeranya na itigaga mugio mugena ihinda riega thima tabarira yake muriritwa riakwa ni njamba ya wira nditwa ihura niĩ njĩtagwo Michael Njenga na nĩ ngwenda kuga ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ ũrĩa mũkoretwo mwĩ hamwe na ithuĩ na tũmwĩre asanti sana. Tabarĩra nĩ ya Kĩmũrĩ na nĩ ceceni ya Inooro. Rũciũ tũkorwo o haha kuma thaa 3 nginya thaa 5 tũkĩmũrĩka maũndũ ngũrani mũthenya wa rũciũ. Njuge mũtindie thayũ mũrore magũkumia na mũrathimwo. Thank you.